wega muno ni ndo guthina mbere guikarania na ithuĩ na ni wega muno otoguo wakiona ni kahinda ikereka rĩa mbere rĩa tabarĩra ĩno kana ndereti itu ya mbere ya tabarĩra ĩno ya Inooro Rũcinĩ no uyu ni memerekia mũrĩhĩre na tũrũgamirwo ni kambuni ya wendia ya mĩgũnda ya Fahari Homes. Fahari Homes ni endia a mĩgũnda na twina CEO wao witagwo Benson Munana. Benson Munana ni gukuhe namba yake ya thimu na kuonia uria ungikinyanira nao nigetha nawe utuike wa kwigwatira handu kana kumenya kuria makiri na indo ciao. No ni ngenda nguririe kiuria ukundumira uku thini wa studio namba itu SMS ni 22488 ari muthenya wa umuthi muthenya wa Friday mweri 27 uyu wa itatu. Benson Munana, good morning. Good morning. Kohana atia? Niĩ ndĩ thayũ. No gawe. And good to see you. Good to see you too. Ni. Hana atia? Niĩ ndĩ thayũ. Na nyambe ndĩtambũrũkie toguo wakorwo ũgĩtarĩria. Marĩtwa makwa nĩ Benson Munana, CEO wa kambuni ya Fahari Homes. Na Fahari Homes ni kambuni ya wendia wa ng'ũndũ kana wendia wa mĩgũnda. Na twĩ harĩa handũ hetagwo Kamakis Naivas Building, ngĩambata hau third floor office number T7. Nĩ ũgũtũkora hau. Oho twina namba ya thimu ĩrĩa ngũikara ngĩririkanagia mwĩroreri nĩ hũthũ mũno nĩyo 0704 000 111 0704 000 111 na ona tũkĩheanaga namba ya thimu ithuĩ twĩ ta Fahari Homes kĩndũ twĩkĩrĩire mũno wa gĩthĩnji nĩ gũkorwo twendete kĩndũ gĩtagwo face to face conversation atĩ kwaranĩria ĩmwe kwa ĩmwe kana one on one na ngwĩraga ona tarutha ici twĩnawe haha ũguo ũngĩhũrire thimũ ndĩ ofici twaranĩria ndĩ ofici ũrĩa tũranĩria nawe haha ũguo ndingĩhota gũtarĩria maũndũ maingĩ o tũrenda ũkahana nĩgetha ũnjũrie ciũria cigana ũna nĩguo koguo face to face nĩtwendete mũno na nĩtũmĩkĩrĩire kũrĩa gwitũ ofici harĩa handũ hegwĩtwo Kamakis Naivas Building third floor office number T7 na ngenda ku-encourage mwĩroreri ndĩmwĩre rĩrĩa woka gwa Fahari Homes ndũgetĩkĩre kũheo stories ndũgambie kwĩrwo anga ciathire cikorokire tigĩrĩra nĩ waingĩra office ya Fahari Homes na ũngĩaga gũkorwo hihi ũngĩora rumu hanini kana floor tũhũre namba ya 0704 000 111 nĩtũgũkũgera harĩa ũrĩ ona Thika Road no tũkũgere harĩa ũkĩingĩra na bypass rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ nĩtwakorwo tũkĩmũramũra ngathĩti hana Kamau na tuona ũhoro wa Thika gutuika city na rĩu nĩrathiĩ tuĩkĩte reality no nyende kũigua your general observation. It is true. Mũrĩtendia mĩgũnda na aigithia rĩ ũrĩa mũndũ angĩgunĩka na ũhoro ũcio wa Thika gutuika ĩ city. Very true. Yes. Igiwa this is an advantage to the investors. Tondũ rĩrĩa Thika gutuika city nĩgũkorwo na so many advantages na so many developments na project gũkorwo igĩthiĩ na mbere. Na two nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo population growth tondũ city nĩ koragwo ĩkĩ attractive and makambuni investors na all those investors nĩ makoragwo makĩandĩka andũ mawĩra so these people no marĩetha kĩndũ gĩtagwo shelter these people no marĩoka no marenda co-invest area ĩrĩa makĩrĩ na tarĩu mũthenya wa mũthĩ ũngĩrona tũkĩendia properties tuga proximity to the city o tutiuga Nairobi proximity to the city rĩu ningĩ twagĩa na city ĩngĩ ĩgwĩtwo Thika na rĩu growth ya kuma Nairobi gũkora yanyitana yothe kuma Thika ĩgerete Ruiru kuma Thika Ruiru Juja nginya gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi so that area nĩ gũkorwo na a lot of growth kana surge ya population na o tũrĩ wĩiguaga atĩ investors marutaga wĩra gĩcuka mararaga kũrĩa Kiambu rĩu thaa ici city ya Thika nĩ gũkorwo expand na njĩra nene mũno na I think this is a wake up call kwĩ investors go take advantage ya opportunity ĩno tondũ in the next few years nĩ ũkuona gũkorwo na development nĩ ũkũigua nĩ kwambia kũ-develop rĩngĩ raika near strip nĩ ũkũigua nĩ kwambia kũ-develop kĩwanja na ũngĩrona kwĩna tu activities tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Thika town. Tareke ngoria rĩu tarĩu gũkũ Thika rĩ nĩ town irĩkũ ikũgunĩka mũno nĩ town irĩkũ irĩrĩ cigũcuhĩrĩra gũkũra gũkũ gwa Thika. Wa mbere ũngĩrora barabara ya Thika Garissa Road all that area nĩ gũkorwo very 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 busy because ũngĩrona most of the raw materials nĩ igera barabara ĩyo mũno igĩũka nginya Thika. Number 2 he barabara ĩno ĩrĩga gũtuo Dio Carriage ya kuma kũndũ gũgwĩtwo Nyeri Embu koguo along that road Keno gũthiĩ Makuyu gũthiĩ othe nginya harĩa Makutano na Sagana area yothe gũkorwo ĩ beneficiary kũndũ kũngĩ ũngĩrora kuma harĩa handũ hegwĩtwo Juja Ruiru na Juja area yothe andũ arĩa meka area kau ningĩ nao nĩ andũ megũkorwo makĩgain
advantage na a lot of appreciation tondu ndia kumwe gwaku wa gweta ri gwiko ndu wina indo gwiko ndu wina indo tuthi kumwe kuria wina indo kurikura gukuguneka directly ku ungijitikire na hutie kundu gwitwo makutano makutano ni makutano maria ma Mwea na riu wi Thika town uguthie na Keno oima Keno uguthie uruga rwi rwa Sagana waruga rwi rwa Sagana ni ugukora the junction ya mundu rathie na Embu ni weyo riu ukuingirira flyover yo iguru uhana torathie na mwena wa Mwea mugunda itu kuma haha makutano town uguthie from the highway niguo cio raona ngirora uria wikiritwo gate wega tukahakarangi ti mugunda wina kiriga no ngirora ni kuona nginya barabara gatagati na kwina mucie ku thiinie na ni kundu kwina tumite thitima cie ku mugunda thiinie ni red soil mai me mugunda thiinie cio ni mundu developed hau neighbor o ni muguri ugurite mugunda wiriga kwendio hau next na ithwe na ki develop mugunda itu niguo cio rona wega wina nginya gate thitima ino wi mugunda thiinie giki urona thiinie wa mugunda na mugunda witu we on the 500 meters from the tarmac mita 500 kuma barabara-ini ya rami nderirwo kindu gitakirite kilomita 2 ni handu mundu angithie maguru is a walking distance koguo 500 meters ni handu hakuhi 500 meters no tuga ritho na iniuru one handu ngihuhira mundu kihoni we barabara na igwe so this is a very prime project na makutano ni kundu kumwe ingiuga very habitable na kundu resourceful number 1 to ni kundu ngiamba kurima na ndari horo urimi gwari horo wa urimi maita meri no hande urime mbembe mboco urimi uri wothe ungigwa ringi hihi no wende gukorwo ukiigithia naguo wa kuhanda mimera kwina urimi ungi wa mahiu indo ta ngũkũ ngũrũwe ng'ombe cia iria ucio ni urimi ungika wega muno guku especially ugikorwo kwa handu kiwanja urenda kurithia ngũkũ cia layers koko ni kundu kureka wega muno na matumbi no ukorwo kigererwo nginya ku number 3 uko ni kundu ungikorwo ugiaka muci waku wa guko makutano na now with the proximity to the city ni kundu twagia ru town city ru ti town city hakuhi actually taru mundu roma theka agioka muci munene wa Nairobi ri na ro makutano ri you will only be required to kuma like 30 minutes area na muri kinyanira undu ogima 30 minutes before nake mundu wetheka aumere kire after 30 minutes mukinyene nake guku muci munene wa Nairobi so joka thutha hanini kiria hindino uturari horo wa city ri ona hakiri fatori kwa uka Nairobi na kwina city Thika that is the point ruko ruo nandu nimegutiga gukaga muno Nairobi koguo ru maundu maingi meyo concentrate na mwena ucio ono ngira tha icio as we speak ri na even mwiroreri no ani be witness ri ungirora Thika ria koretwo gikura ri right now there is so many activities between Keno na muci munene wa Thika that area is interconnecting na kwina a lot of movement area yo you don't expect kuma area Sagana makutano Keno ginya kundu gwitwo Thika ne gukorwo na a lot of activities na kwa muhano ngirora at a distance of about 10 kilometers urakora umete na Thika 10 kilometers guthie makutano kia million 2 then here comes ithu turakwenderia makutano brought ya 50 by 100 turakwenderia na 595,000 ngiri magana matano ma 95 595,000 brought ya 50 by 100 na eno ne brought in social amenities gwizira makutano tutigeri horo wa social amenities ona nitona mbica ndona ginya ndona ningunaga ngero ninguragera video watu ni hena ginya thukuru hena maundu maria mothe hi mundu agikorwo akiriria bana ihenya all the social amenities irio ongiari horo wacio cieku wari horo wa thukuru I think the school is about 500 meters kuma he mugondo witu kanitha cieku there are police posts there are dispensaries talk of even mai thitima maundu maria rengi hihi mundu aigua ena fatana mo rengi renda kureithia ngũkũ ni urabatara mai na wabatara rengi thitima cie mugunda thiini so we are talking of available social amenities iria ti guthira gwetherera ha mundu angenda guthie gukonio mugunda uyu na wanjira ni mita 500 kuma ramini ni mita 500 kuma ramini mundu angenda guthie kuonio ekaga atia kwa njia ha ungenda guthie kuona mugunda uyu ugutuhurira namba itu ya thimu iyo ya 0704 kanyandike kahora 0704 000 000 111 0704 000 ugirenda kuona mugunda uyu wa makutano kana urenda kugura mugunda wa makutano tugutware uthii wike plot identification
wa identify broti yaku ire gukenia then nigetha tukifuate mitaratara ya uguri tuiga thogora ni 595,000 na nigetha tugutware mugunda wa buku guthie kuwona ni free of charge tutirihagia ona ndururu na tutwaranaga every day ona thaa ici turaria haha uguo ukenda guthie guku mwena wa makutano uthie ukionaga ku turaria horo wa city ku turaria horo wa kondu gukurite no tugutware he mundu we diaspora hihi ungienda gukorwo aki-invest na ithuĩ mugunda wa makutano niguo no atutumire hihi mundu ngioka one on their behalf na nigetha akihota ku make decision ya gukorwo akigura na oho no matuhe wakiri wao tugurane na wakiri o taru mundu ta wa ng'ondu ule ukoragwo US ngenda eno nginya either atume mundu kana atuhe wakiri wake ule we guku okay nigetha act on his behalf reke njurie kiuria he undu ndeciria uhoro cio wa makutano kundu ko makutano tondu ni wendangitie ti hindi ina ti project ya mbere ri andu ngere wanenderia mbere makoretwo magikate na migunda iyo wa mbere something I have realized in most of our projects andu aingĩ nĩmakĩte mĩciĩ nĩ ũrakora there are so many people constructing angĩ nĩ maraiga investments hĩndĩ ndarĩ handa ndakwĩraga nĩ njereire one of the investor ararĩithia ngũkũ na ngĩona nĩ inspired mũno ararĩithia ngũkũ ciake cia matumbĩ kana cia matumbĩ koguo rĩera rĩaku nĩ na ũrugarĩ kidogo itumbĩ rĩrĩa ndĩrarĩa gwakwa thaa ici kana rĩrĩa ndĩire rũcinĩ ngĩũka haha limĩte mwena wa makutano very good so nĩ kũndũ investors mara develop na I think even site constructions are coming up every day. Thaicio no ngithi hau makutano urakora nginya rori rugamite mahiga ma ndaru hau. Ugakora hardwares no gukunuka ira kunuka because there are people who are really constructing. Ndio ndo affordability. Tareke julia kiria koguo ri ndera turikia makutano ngetha tuthiko tondu na project inge nyingi koguo makutano ni moya ire kuguneka na theka gutuika city i uhoro wa riri kaundu ni aciari makijuria njogi no nyende handu ngota kurera mwana wakwa kundu gutari ningi town thiini muno na ningi gutarahiriria amenities good this is an ideal place ni undu wa nginya riera ria ku one ti kundu kwina heho is a warm climate na ni kundu ingiuga ti kundu dry ni kundu kuraura so ona goka ni horo wa kundu ringi ungiseto family yaku ni kundu family ingi uka iseto wega na ikare wega ati ona ungienda gukorwo kigira mutumia biashara ni handu go set up biashara ya family na ikorwo thrive wega okorwo ni ciana no igwo kwina thukuru ni kundu guhota gutwara ciana thukuru okorwo ni cia private ciekuo okorwo ni public schools cie around ni kuhota gukorwo kimatwara ona wina murutwo ringi hihi urenda gukorwo agithie college na kainuka ringi kundu ta Thika town uko ni kundu agikorwo agitengera thukuru na afternoon muci haya so this is a very prime area hutie size ni 50 by 100 ona ndigo goda kwira thogora ni 595,000 mwiroreri kindu ngomwira no namba ya thimu egutuhurira 0704 000 111 atwire tumutware kuria mwena wa makutano no ujirie ni wenda mundu oke office muno office hau muno we really like face to face communication matucerere haria Kamakis Naivas building third floor office number T7 na mundu toy Kamakis haria ni haria kihunguro ni haria we kihunguro we Thika road handu hegwitwo kihunguro ugithira muci munene wa Nairobi actually it's between bypass between kihunguro na Clayworks ni ukuona bypass Eastern bypass waingira na Eastern bypass uhitoke haria Green Spot ni ukuona Kamakis Naivas building ugiambata hau third floor hatiri kirigona ni gutuona ku uguo haya ruko gutwara ko kungi tondu ndiramenya ni ukona project nyingi ajire project cia kwende ngene ni nyandikaga handu ajire project cia nyiri nganaga na wendi wa mundu no hoti wa mundu one of our guiding principles ogirikana hende ndari handa kwiraga atiriri ithu turi andu turoraga wendi tukarora uhoti wa mundu tugacoka ningi tukarora umithio no tamba korora wendi nikio tukaga na different products nigetha tugatwira ni ingenda haha nigetha tugaikara thi nawe metha iguru ugacoka riu tukarora hoti waku ri uragutwara ha ni ho guthio igwe na ndiraigwa wihinyiriire that is it okay riu ningi tuma hotuka kiorania uko gain kumana na mugunda uyu one tuna project two tuna project ingi kule mwena wa Kithioko ona nigwetereire wanjira ndu na Githioko ndigo atiriri kagwathi atia na fahari ni ya introduce Githioko tuna project ingi kule mwena wa Kithioko na Kithioko mothe ndina project igiri ndina project na cio the project thaka muno
one of the project ndire haraihu na bara about a kilometer or so kuma highway haria Kithioko town na Kithioko ringi hinya mbe ngitaririe niku ni undu wa mundu raigwa ritwo Kithioko ria mbere mwiroreri Kithioko mwena wa Thika town uguthie na barabara ya Thika Garissa road uhituke mwena wa Kirima Mbogo uthie nginya town ya Matu about 15 or 20 minutes drive kuma Matu town ni gukora town ile to Kithioko market we Kithioko market mugunda uyu ukuingira on your right waingira on your right ni gukora mugunda witu handu tuigite wega tugatinangia broad cia 50 by 100 na ni red soil na ni kundu ngiaka na ni kundu kwina neighbors ndakwirire wagithinje ko he maundu tutagetikira gwika ni gutwara andu itu weru-ini kana kumatwara githaka-ini tumatwara kundu kwina neighbors kundu ati onayo ngiwa noka gwika any construction wena neighbors ona ugitiga ringi wheelbarrow yaku ugitiga indo twaku ona mundu ugira atiriri ndoragira mwaka uriku ndoragira mwaka ucio Brotis tukendi na thogora wa 150,000 ngiri igana rimwe ria 50 oho tu na mugunda ungi we only 100 meters 100 meters ni kuruga mugunda umwe ukaingira mugunda witu yani in other words we mugunda thiini ri nirona ngari kihituka highway so 100 meters kuma Thika Garissa highway kuma Thika Garissa highway koguo this is a very nice mita igana rimwe ri ni undu umwe no ramini on actually there na difference na kuga ati touching tarmac tondu ngikokore broti ire ihutitie farafara ni ciendetio ri uragora mugunda uri after cia ire ihutitie rami na turawendi na thogora wa 180,000 ngiri igana rimwe ria 80 niguo riu mwirori no gutwira atiri ni ngienda goko kwa 180 kana goko hutitie rami goko kwi rami ine na site visit nikuo goko nikuo Kithioko town that's the Kithioko market na mugunda witu uraingirira hau ugathie less than a kilometer na naona kundu kwina thukuru kwina thitima na tiri ni tiri mutune na sorry na mugunda witu ni mugunda ni mugunda tuyirigite wega muno tekawikira value wina neighbors naona thitima cieho naona micii ni kundu gwakitwo micii miega fiu ni mugunda urarimwo so ti mugunda ati tungiuga ni mugunda ati dry ati kundu kumu ona tha Australia nawe ndirari mugunda uria twirega kwendia wa muico nawe ndirakora andu marimite ndengu muno na njahi na ndi gutwara uthione ndi ndwara tondu kwanja kundu mundu angihanda nona indo cio agweta gutiri kindu kigoro ta ndengu na njahi ungithie thoko koguo ni kindu kiragurwa na yellow beans kindu kiguragwo muno no nyende koguo ni ikuraga kuu na njiguaga kwirugari mwega wa gukuria irio ona muigithio kwenda tuthie nake ri no tumurugami hau thoko ona agure serious akeigue serious ya kuihana atia nigetha onake akeigithia ri ona ni kundu angigithia other than even the serious ni guku ni kundu ngireithia ngoko ciaku cia kienyeji wega na kienyeji ndi maundu maingi kienyeji ugoka kiaga na korona mundu uri hinguragira karekia ngoko he mugunda twendetie last year turathire na some investors magurite mugunda wi hau marakora development ciikitwo hau thaici he mundu uroha shata kumwena wa Kithioko ni shata ni njohe riu ni mahiga marabatio ucio ni muci wa ngorofa riu ni mundu atiriri ati ona matuike anjia ri andu mona atari ona ku arigagwo niki haha riu ranjia gwaka riu thaici ona ndungigurika mugunda twendagia 50 matu na ndesho andu agite kamwe wagurite mbia twendagirio 75 mwendagire 75 na ciambitie 50 riu ndigwa hau ni kindu 5-6 thaici ciena goro muno no ona ni ngithi ground no ndirakeigua ona wake ona migunda yare hawa no urakeigua ri ona goro haya kundu Kithioko mundu angenda guthi mutwarana Kithioko ri muthenya wa rucio ni ngakorwo ngitwara investors nigetha tuthie mundu agike product identification na kionere broti ri kumukenia na agitwara project ri ko hihi gukimukenia na tutikamarihio na ndururu kiria gwika gutuhuria namba itu ya thimu 0704 000 111 0704 000 111 na thimu ina nginya kindu tutaga WhatsApp ungigira hau utume message WhatsApp ugiotumirwo all the relevant documents kana all the required documents right from the title mutations mafu ya mugunda na maybe even the agreement
all the documents ciothe iria ingĩkorwo igĩbatarĩkana thĩinĩ wa mũgũnda tũrendia kana mĩgũnda ĩno tũrendia mũthenya wa mũthĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmĩrwo hau. Tareke njũria wajira gĩthioko ĩna mĩgũnda ĩrĩ ũmwe wa 150 na ũngĩ wa 180. 180 koguo rĩu haha na mũndũ kũringana na ũhoti wake. Rĩu hau he kũringana na ũhoti waku. Na nĩ ũraigua ũyũ wa 180 ũrarũgwo mũgũnda ũmwe. Ũrĩ hau kĩrĩa rami-inĩ. Haya. Kũu nĩ gĩthioko tũthiĩte makutano na tũgathiĩ gĩthioko. He kũndũ kũngĩ wĩna kũndũ. Twĩna kĩndũ kũndũ kũngĩ gũgwĩtwo Juja. Juja nĩ yakuhĩrĩria Thika rĩu ĩrĩ gũkũ nĩ gwakuhĩrĩria Thika mũno. Ĩno nĩ bedroom ya Thika. Actually nĩ between Thika na Nairobi. So this is very strategic place. Na ũngĩrora trend ya Thika kana ũngĩrora curve ya broti cia gũkũ Juja kuma kĩndũ around tuge 2015 2016 curve ũgũkora gathiĩ yambatĩrĩire. Tondũ gũkora broti ciambĩtie 100,000 ona he my friend ndigũkĩmũgweta anjĩraga agũrĩte broti gũkũ mwena wa Juja farm kĩndũ 100,000 rĩa 100 ona endeirwo nĩ mũtungatĩri wĩho. Ũmũthĩ ũyũ ĩrĩa agũrĩte gwĩciria kĩaya kĩrakinya kĩndũ around 1 million. Tondũ hĩndĩ ona barabara ndĩakĩtwo ya kuma Juja gũka Juja farm. Barabara ya Juja gũka Juja farm rĩrĩa yarĩkire area hau Juja farm center hau town-inĩ kĩaya gĩacutire to around 1.8 to around 2 million. Today barabara rĩu ĩrakwo kuma ĩrenderea kuma Juja ĩrorete na kũndũ gwĩtagwo Athi thaa ici ikinyĩte handũ hetagwo Momba. Now the other phase ĩrathiĩ na mbere nginya kũndũ gwĩtagwo Athi shopping center. Yakinya Athi nĩho ĩgũcoka divert ĩthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Komo yumĩrĩre Thika Garissa highway. So with that development nĩ kũndũ gũkũhingũka mũno na nĩ kũndũ gũkorwo na a lot of andũ maraingĩra magĩaka mĩciĩ yao ya gũikara because it's very ideal for settling. Actually niĩ nĩ encourageaga mwĩroriga wĩnyitĩre kaburoti gũkũ mwena wa Juja nĩgetha ona buroti ĩkĩgĩa goro gwaka nĩ ũrĩakaga ũkaho na nĩ handũ ũngĩikara haha nĩ taũni gũkũ nĩ ta taũni gũkũ tino tigani wa wĩ Nairobi. Exactly. Nĩ ndona tondũ agĩkorwo nĩ kilomita cigana kuma Juja gũthiĩ Nairobi. It's about kana 29. So nĩ handũ hakuhĩ mũno na ona kuma hau Juja farm gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ciringi 100. It's 100 bob. Na in fact barabara ĩno yakinya Athi rĩu matatũ ciumaga Athi ningĩ yaroga mwena ũrĩa ũngĩ wa Thika Garissa road ũrĩkoraga rĩu ngari iria cirauma nakũu cigĩthiĩ cigĩũka Nairobi citirĩ cokaga na Thika town iria irĩũkaga cigereire bara ĩyo. So nĩ gũkorwo na a lot of movement na no nyende kwĩra mwĩrori wĩnyitĩre gaburoti gaku gũkũ mwena wa Juja wĩigĩre gwaka nĩ ũrĩkaga ũkahora ona andũ arĩa magũrĩte Thika road mendagĩrio mbia tũbia tũnini mũno. Na njĩra gũikarania na mũthuri handũ ũguo tũkĩarangia ũguo akĩnjĩra atĩrĩrĩ he mũthuri mũrata wake wagũrire mũgũnda haha Upper Hill agũrire ciringi milioni by that I think was 2 or something endeirio milioni 30 kĩndũ no mũgũnda ũcio acokire okay ndikuga acokire no aracokire kwendia about 1 point something billion kahinda ka mĩaka 20 pekee ĩyo nĩyo value ĩrĩa mwena wa Upper Hill. So this tells you the value you can gain. Na yatwari hora kũndũ gwĩtwo Juja farm nĩ ngwenda ku encourage mwĩrori ndĩmwĩre ndagatigwo na thutha. Mũndũ ũrarutĩra wĩra wake kũrĩa mwena wa Gĩkomba Marigiti Kirinyaga road kũrĩa Ruthuri gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi ndũgatigwo na thutha wehithĩre gaburoti gaku ũmenyage haha nĩho ngwakĩra family haha nĩho ngũmaceto na ũrĩakaga oro kahora na twĩna project igĩrĩ ĩmwe tũrĩ na thogora wa 499 harĩa handũ hetagwo Mũkũyũ-inĩ na nĩ tĩri mũtune 499,000. Koguo ndathi na bara njuge njigũrwo handũ hetagwo Mũkũyũ-inĩ igĩ matatũ itikinyaga kũu mũndũ itũ ona ndũrĩ wĩ hau wĩ thukuru ĩtagwo St George's o hau Mũkũyũ-inĩ center St George's mwena wa Kĩanda mũgũnda witũ wĩ hau twĩrigĩte tũkahaka rangi wa blue na green na mũgũnda ũcio wothe wĩrigĩtwo na ikĩngĩ cia concrete. Mũgũnda witũ ndũrĩ kĩriga o tũrĩ na mũgũnda ũngĩ harĩa Athi shopping center o hau about 100 meters kuma harĩa barabara ĩno ya rami gũkorwo ĩkĩhĩtũkĩra naguo tũkawendia na thogora wa 850,000 na ona guo twĩrigĩte na ikĩngĩ cia concrete tũgekĩra gate thitima ciĩ mũgũnda thĩiniĩ maĩ me mũgũnda thĩiniĩ na one of the interesting thing nĩ atĩrĩrĩ mĩgũnda ĩno itũ yothe ndarĩria haha mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ũngĩkorwo ndũrĩ na mbia ciothe ũngĩkorwo ndũrĩ na mbia ciothe nĩ twĩtĩkagĩria mũndũ agoka akarĩha ka deposit ici ingĩ akarĩha oro kahora kũringana na ũrĩa tũkũiguithanĩria
na rĩngĩ mwĩroreria areũria atĩrĩrĩ ingĩambĩrĩria nginya handũ njigue ndaremererwo ithuĩ we are very open, you just talk to us, tukorania tũgũteithania atĩa, okorwo nĩ gũkorwo required tukuongerere kahinda nĩ tũgũkuongerera kahinda nigetha wenderee gũkorwo kĩrĩha. Ningĩ no nyende kwĩra mwĩroreri mwĩra atĩrĩrĩ ndagakorwo na guoya Njoroge ngwĩragwo guoya ũtũragio kĩnyũmba. Ũngĩikara na guoya uge ingĩremererwo ndũgakorwo ũkĩgwatĩra kanyamu. Niĩ ndanona investors manoka mũndũ akeiraga no ngũrĩkia ugakorwo na mĩeri ĩrĩa tũraiguithanĩirie nake rĩ akorwo akĩrĩkia even before. So the most important thing nĩ gũkorwo wĩna that courage na kũmake a step atĩ kuma ũmũthĩ nĩ ngwambia kũgũra mũgũnda, and we are very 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 flexible in terms of payment. Niĩ ngwĩra mwĩroreri ndakaigue guoya, wakorwo na ngiri ciaku igana wakorwo na ciaku merĩ ũkagũka gwa Fahari Homes na wambi ikinya rĩa gũkorwo ũkĩgũra mũgũnda na tũgũgũtirithia ũkahora ũkahora. Number 2, ũngĩkorwo wĩna sako usevaga nayo kana wĩna bengi yaku na no wende kĩa gĩkĩ gĩcecure mbeca icio ũtigwo ũkĩmarĩhaga oro kahora, nĩ twĩtĩkagĩra kĩndũ gĩtagwo asset financing. No title ya kĩa kĩu ũragũra rĩu wĩigua ũhoro wa freehold individual title deed, rĩu nĩ title ya kĩa kĩu ũragũra. Title ya kĩa kĩu tondũ tukĩrĩ nayo ofici no tũnengere bengi matũhe kĩndũ gĩtagwo professional undertaking, tũmũtransfere bengi charge kĩa kĩu bengi tũrĩhe ũtigwo ũkĩmarĩha o kahora kahora kahora. Tũtambĩcokere ngĩ makutano wa njĩra nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkũgunĩka mũno na kĩrĩa na ĩtagwo atĩa na gũkũra gwa Thĩka ĩgĩtuĩka city na wanjĩra atĩrĩrĩ tarĩu Thĩka andũ arĩa mararuta wĩra Thĩka na arĩa megũkorwo makĩruta wĩra Thĩka tondũ nĩ kũmwe kwĩna mindustry maingĩ na bado ũmenye gavana Kang'ata no arakũria harĩa Keno area ya Keno na harĩa ĩtagwo atĩa Makenji, koguo andũ acio magĩkũra nĩ megũbatara gwa gũkoma. Very true, nĩ gũkorwo ona ũngĩrona hau ũguo Keno ona ho hatirahanaga ũguo. Ndikani hĩtũkagĩra hau harĩa kabati ũgĩikũrũkĩra ũkarora mũrĩmo ũrĩa ũkona mĩciĩ ĩrĩa yakĩtwo hau na estate hau. Na njigua yanjirie ta ũguo makĩendagĩrio ũguo mũrĩmo. Yambirie ũguo. And today we are talking of 2 to 3 million a plot. Na distance ya kuma hau ningĩ gũthiĩ Makutano is not t distance nene ka distance kanini. Tũgakwenderia 595,000. So gwĩra mwĩroreri atĩrĩ bwana Njoroge ndagetĩkĩre gũkorwo ũrĩa mugaga atĩrĩrĩ na ndaiguĩte na kaĩ nĩ ndahũthĩrĩirie ndũgetĩkĩre gũkorwo wĩ hau. Gwĩra mwĩroreri atĩ I make an effort ya gũka gwa Fahari Homes kũrĩa gwitũ kũndũ gwĩtwo Kamakis Naivas building, third floor office number T7. Twarĩrĩrie nake ona ngenda tũmũhe ciĩtagwo free consultation, tũkorwo tũkĩmũ advice on even the area ĩgĩkorwo ĩkĩmũ benefit, tũikare thĩ nĩgetha akorwo akĩambĩrĩria kũrĩha. Na one of the interesting thing nĩ atĩ ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩria kũrĩha o kahora. Wakorwo ndũrĩ na mbeca ici 595 ciothe rĩ kamumu rĩ na wĩna tũbia tũnini wĩhithĩire rĩ niĩ ona njĩraga mũigithia tiga kũiga mbia in cash nyũmba. Currency will always keep on depreciating. Mĩhũthĩre na ciringi niĩ njugaga mũhuko rĩ ĩkwĩraga niĩ ũrenda ngũtigia atĩa niĩ ndĩmũhĩtũke ndĩmũhĩtũkĩri ndũĩ ciringi in the next minute ũgũkorwo kũmĩhũthĩra na njĩra ĩrĩkũ. Ndakwĩra mũigithia igĩrĩra ciringi o handũ gũkorwo ĩgũteithia na handũ gũkorwo ĩkĩ appreciate. Na gũkũ mwena wa Makutano oka na ciringi 100 rĩaku 200 300 wĩigĩrĩre ici ingĩ tũthondekaga payment plan kega ũrĩhage o kahora o kahora o kahora o kahora ũtarĩ na ihenya na ũtegũtengerio. Haya koguo tutware Makutano nĩ ũndũ wa mũndũ tarĩ wathi Makutano kuma wauma mũciĩ mũnene wa Thĩka kũhĩtũka Keno ũthiĩ ũringe rũĩ rwa Sagana, waringa rũĩ rwa Sagana that junction ĩ hau wĩingĩre na mwena wa gũthiĩ na wa Mwea nĩ ũkuona mũgũnda witũ na nĩ mũgũnda ũtarĩ kĩriga tondũ ũngĩrona video-inĩ hau nĩ ũkuona mũgũnda ũrĩa tũirigĩte tũgekĩra gate tũkahaka rangi wa blue na green. Marangi maitũ nĩ very unique, matirĩ kĩriga ũngĩingĩra mũgũnda-inĩ. Nĩ ũgũthiĩ hau mũgũnda ũkore nĩ mũgũnda na maĩ thitima maũndũ mothe na no tũgũtware any day anytime o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya. He mũndũ anyarĩkĩra harĩa YouTube nĩkĩo ngororaga nĩkĩo hĩndĩ ũraria wona ndaikia ritho hau mũndũ nĩaroraga ũrĩa andũ maratwĩra athire na 75% ya mbeca cia kĩbioko and I can have the balance within 3 months. Hiyo bado itakuwa installment. Nikogo ucio ithe tuke mwĩre agĩuka mũgĩcire. Ucio ti installment. Adesso John Kufai. Kufai karibu sana. Okay, tumotwara site visit. Hiyo ti installment. Asa. That is within 90 days. 90 days ile. Ona ũngĩkorwo twĩre wĩna a certain percentage
uri he within 3 months we karibu muno either we really like listening to the investor and kira igwa insist ati ni twendete kindu gwitagwo conversation na muigithia ndagetigire na kuunja na ndakauririe kiuria kuraihu nya kuheririo na tumenyane twaranirie thurira turari na conversation na mutungatiri wa kundu gwitwo buruburu atucereire is our investor na atuika murata witu riu ni twendaga tugakimenyana tugaikara thi na ugatuika murata riu na other than even ko invest na Fahari Homes tugathondeka urata tareke juri he kaundu gwetire muno gabata ati mundu oka amwira ende na wendi wa froti hanari ni mumuragia urenda gwikate na froti ino kana broti no urenda gwikate nayo nigetha ngamenya ngugutwara githioko ngugutwara makutano kana ngugutwara juja yes very very important na kira igwa insist ni wega gukora na conversation okay twira atiri nie wendi wako hano ohoti hano nĩ tukahota gukwira atiriri tugutwara mwena wa makutano tugutwara mwena wa kithioko ka tugutwara mwena wa juja watwira ni ndĩrenda gwika undu fulani na mugunda wakwa nigetha tumenye tugutwara project iri kuhe maximum value for your money itagwo return on investment nigetha waigirira bia ciaku ri ithu Fahari Homes gikeno gitu ni gutigirira ati ni turona andu makidevelop andu maragaine value kana maragaine benefit kumana na migunda turamenderia niguo ona mutungatiri ajiraga atiri tondu atucerire office muthenya wa ira ati we aroraga ritwa Fahari akona Fahari to kugura tyo mugunda guku kwa Fahari ritwa riu ni rihea mundu encouragement nginya horo wa gwaka nyumba ya kifahari kana gukoro kigeini wina ni ra gaini investment ya kifahari yani you are gaining value out of investment ira wakoro kigithia na ithui haya ika summary omothe toko tukendia project kule mwena wa kithioko brought ya 50/100 ici ni brought ya Redswell to irigete wega farafara ni thondeke wega ni kundu accessible ona mbura yurete ni kundu rathie wega muno kaigira nginya mugunda-ini na broti citu na project igire imwe turi na thogora wa 150,000 na twinenge just 100 meters kuma Ramine tukendia na thogora wa 180,000 muthenya wa rucini ngakorwo ngitwara investors nigetha makorwo magithie mundu akionaga froti karia gukorwo akigura mundu ungienda kugura namba ya thimu ni 0704 000 111 0704 000 111 tuna project ingi ndakorwo ngiendia kuria mwena wa makutano ira twahena na thogora wa 595,000 ngiri magana 595 mundu ungienda gutwarwo ni free of charge muthenya wa mothe muthenya wa rucio tuthiakuo every single day mundu ngenda guthina ni bros 50/100 egutuhore ona bea 0704 000 111 Honda hute project ingi kule mwena wa Juja Farm project igire imwe ndakorwo ngimiedia na 499,000 ewegi 850,000 tuige na 850 ya 100 meters kuma haria farafara yo ya Ramira korwo ikigerera irenderea gwakwa site visit go kumana wa Juja nakuo ni every day ona mothe ugenda kuguthukio na ukorwo kiguthukio tuhure na beito ya thimo ni 0704 000 111 0704 000 111 kana kifogo mugwanja kifogo inya kifogo emwe thank you muno ni ndwa gutikira guka Benson Munana na wagethi kurio kigithia mukita na wira kuria gwa Fahari Homes nimekudumite ngeithi majira njoke ndimugeithie na tugacokia ngatho mweta Inoro fraternity na makiria Inoro rucini ni gutunyitira riu tukangitaha miaka riu igana ona na tugacokia ngatho na we celebrate that because it's even a sign of credibility asante thank you muno tumana murugu to Benson Munana ni CEO wa company ya wedia migunda itagwo Fahari Homes na reke twabe tugikirie oro hani tugikirie hani no gucenjia nigetha tuthike haro-ini kiria gitu gia Inoro rucini stadium tukorwo twina bitika iharo-ini tugukona mundu wa Festus Lango ucio tumita captain o ndumwe na mugure wa Kawiru ucio tumitaga super lady turacokereria thutha kaida tari coho